Okay, kaida-inĩ gaka ng'ombe iria ndĩrakama nĩ ng'ombe 6 na production ya iria ĩringanaga na ng'ombe ĩyo ĩ stage ĩrĩkũ. Ngiuga stage ĩrĩkũ nĩ kũmini kwĩ ng'ombe ĩraciarire ira na kwĩ ng'ombe ũrorete kũ dry. Koguo ta rĩu ĩno ĩrakamwo haha ĩna mĩeri ĩna kuma yaciara na nĩ ĩrahota gũtũhe between 30 to 35 liters in a day. Ĩno ĩ haha ĩna mbegũ ya mĩeri 5 na nĩ ĩrakinyia 22 liters in a day. Igathiĩ ũguo nginya ĩrĩa ĩ mũico nayo nĩ hĩndĩ ĩraciarire na ĩ first calving nayo nĩ ĩrakinya 28 liters per day. Na ũrĩa twĩkaga tũkamaga maita 3. Nĩ tũkamaga kĩroko thaa 10 cia ũtukũ, tũgacoka tũgakama thaa 6, rĩu rĩngĩ tũgakama thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Tũgũraga nyeki tũkari mũgũga nĩkuo tũgĩraga nyeki ya Boma Roads. Tũgacoka thara ũrĩa tũhandĩte mĩgũnda ĩrĩa tũkomborete tũkahanda thara ũcio tũtukanĩtie na Desmodium. Mbegũ cia Desmodium tũgacita mũgũnda kũrĩa gwĩ thara, koguo thara witũ ũgĩkũra ũgakũranĩria na Desmodium. Rĩu thara ũcio wona twaũtua tũkaũhohithia thikũ 2 kana 3, tũkaũtinangia hamwe na nyeki ĩno ya Boma Roads. Twahe ng'ombe ĩyo nĩ gũkũhe iria. Then mahuti momoika matingĩhota gũkũhe iria rĩrĩa ũrenda, koguo nĩ tũheaga dairy meal na tũkahe kĩndũ kĩ bata mũno mũrĩmi atagĩrĩirwo nĩ kũriganĩrwo, cumbĩ. Ũgũre heifer njega ĩngĩhota breed njega na ng'ombe ĩngĩhota gũkua mbegũ nene. Nĩ tũgũraga supplements tũgethondekera irio citũ, koguo tũkagũra maize germ, tũkagũra porad, tũgacoka tũgekĩra indo iria ciagĩrĩire gũkorwo ng'ombe ĩkĩheo. Nĩ twĩkĩraga premix, tũgekĩra DCP nĩ ũndũ wa calcium na tũgekĩra minerals. From there ithuĩ tũtiheaga ng'ombe citũ macica, tondũ namo kũrĩa magĩragwo nakuo gũkĩrĩ ona mũhatĩkano mũnene. Nĩ twĩthondekagĩra macica maitũ, na macica maitũ no maize germ tu tũfamentaga. Na nĩguo tweciririe nĩ tũkwambĩrĩria ũhoro wa value addition, na makinya ma mbere nĩ kwamba kũmenya ũrĩa tũngĩhota kũgĩa na marũa ma KEBS, ũrĩa tũngĩhota kũheo marũa nĩ Dairy Board na Public Health. Na nĩ twathire na department icio 3 na tũkĩhota kũgĩa na marũa ma Dairy Board, tũkĩgĩa na Public Health, na product itũ ĩgĩũka ĩkĩ-inspectwo nĩ KEBS na ĩkĩoneka nĩ njega, koguo tũkĩheo KEBS certificate. Ta rĩu rita ĩmwe na wholesale ya yogurt fully packed twendagia na 140, nayo twakwenderia ya probiotic yogurt 1 liter twendagia na 145. Half a liter probiotic tũmĩendagia na 80, nayo ĩrĩa normal tũkamĩendia na 75. Koguo waruta cost yaku ya production nĩ ũkuona nĩ ĩrakũhe mbeca. Na ũngĩenda kũ process yogurt no mũhaka ũkorwo na iria rĩna quality njega. From there ũrĩtherũkia, you put the ingredients, kuma hau they attain a certain degrees, that is 90 degrees, you hold for 30 minutes, for 10 minutes, kuma hau ũgoka kĩndũ gĩtagwo cooling, kũu nĩ kũhoria, ũkahoria iria rĩaku rĩgathiĩ kinya degrees cia 40 to 45 degrees. Kuma hau ũka inoculate. Inoculate nĩ gwĩkĩra bacterias, ũgekĩra bacterias ciaku, na ti bacteria njũru, nĩ bacteria cia gũthondeka mwĩrĩ. Kuma hau ũka kĩndũ gĩtagwo incubation. Incubation nĩ kũrĩga nĩgetha rĩ ferment. Kuma hau nĩ packaging, wathi kũ pack, ũrĩa twĩkaga nĩ ũgekĩra flavors iria ũrenda. Then kuma hau nĩ gũ seal. From there your yogurt is ready for market.